Gicunje giki ni gia keri mwiroreri muthenya umuthi na ni gicunje gia keri kumana na muthenya wa ira haria turakoragwo tukiariria uhoro wigi recovery na drug addiction uririkane mweri-ini uyu wa Mei kana wa gatano ukoragwo ari mental awareness month kana kurora ugima mwega wa mwiri wa meciria. So tuna Jeff na Jeff arakoretwo atuherugano rwake gicunje kia mbere ni atuhutirie hindi ingi tugika mazoezi na riu muthenya wa ira aratuhutirie wega na riu umuthi tugatiri tuguka kurora hitare ingi haria augire turning point ya muturire wake ni kinya na akiuga riwe ndegutwika mshukiwa atakuwa msaidizi na turekirire koma hariri ati ukiuga you don't know how, but you don't want to be a failure again. I don't want to live like that anymore. If I'm becoming a failure, let me become a failure. Kangoe nondo amount mange. Todo nida karaga muturire wina ruo muno wendesu na kureria andu na ka lifestyle ka addiction ka lifestyle kega ni andu mingi muno makenagirira mena kou makemonia boria makenete no mundu acoka gwake akethi gukoma akaga toro. Family ni kwaria family yakwa ona ya thai ni gutwira haria wakinyire ha family then but hideo you can imagine atumia aria marathina mamwanyu kanitha mami rimwe akathi kanitha atherete akerwa uya atherete na murimi wake down town mutaro na maundu tacio a lot of shame. By that time my father are a community leader, somebody well known. Athomithagia nginya andu agaribira andu nginya cukuru andu mathiaga kwiwe nondu wa mathina akeragwo na ndungivota gutethia waku. It was a lot of pain. Ani ndanogete seriously already serious thaisi ndanogete ani ndari enough na ningwenda kwira andu until you have had enough, until ugite enough is enough guti undu ungecenjia. Yani uguo ni nginya ririo kanoga unoge tu. Remember the story of Esau and Jacob. Esau erirwo kereta kirumi tondu erirwo ni baba wa Isaac nginya ririo kanoga ni gwathwo ni Jacob, your little brother. Hare kugwa ni wanoga kwendi urigithathi waku, that is when you reclaim back. Yes. So ni ndanogete no ndiamenyaga what to do. Menye riu rehab ikoroga mieri 3 na nda spend mieri 2 ndakarite denial tari ugakora nginya rimwe ma session ya sundirathi tondu ndirona ndirathi gwika atia. Now by the time nda realize I need to change ndigete wiki 3, so I don't even know how. No nda kiumire ngiuma rehab after dekara mieri 3 ndumire July mwisho from April to July. Kindu kia mbere kia ndethirie muno, my parents ni mekalire ndi nani makenjira ni twakwobera ona ni mari na andu mamaragiria ona ku rehab makenjira ni twakwobera ona maundu asuma graduation uria kwenda gwikara muturire waku ona story no enda kuthi kube andu ni story yaku kabeana riria words of my father. So next tego kithi KU tuone kana ningo gicoka kwika economics no ni ndaigagua ngoro yakwa ikirega tondu kaguoya karia ndari nako ndi mwana gakiambia gucoka. Umenye riu I'm 24 ni ndauma rehab with nothing. Tondu na indo tatauro na boxa kama ngorire ingi cia rehab ndiari ngithi rehab with nothing. Ona ID kada apply ingi bab riga ngithi Huduma Center na hindi wari angi ni mathire na mbere me mawira. As 24 person is working. Yes. To campus mostly turikagia na miaka ke 22 na so nindo ndagirete na 17 koguo ndari ndike na 21 na niliwa ndetherwo wira. So now I'm starting from nothing. Ndariga ngorora ko enihu wekaire tukagi gwitikira hindi yo wende suzo tonga riu aria twakenywaga na magwiko twanywaga na ko twekarite ugu twatethanagia maundu aya no back then
no baria ndathierire rehab na ndauma relationship icio ni acokire kithira tondu riu nona we have nothing in common no mbere gwikio ya twigaga tondu we are drinking together, we are smoking together, maundo tacio riu ndauma ndambia muturire kwikiuria kia ndinagia akiri why me ndakiraga ngeuria baba ni anywaga tabana tani ngarora just around me ngariwa why me na kiuria kiu nikianjikiraga mwaki. I really want na guti mundu ambiaga anjanjega tondu riu kunjira kiongo giakwa ni kibuthu nikio ati kana ndanywa na wanai. You see, nduradeithia that one was not adding up. So ginya iritu arasharia tondu there is a question of view ugether acceptance. Yeah. Ere unodika kihana tandu ikire counselor psychologist waku uririkane turota bara-ini ndio mutapania but still tugishoka hari counseling there is a question of you looking for acceptance. Yes. Na uhoro wigi igiuga atia like kwendeka love. Yes. Nona? Yeah. Airetu arasharia nduraigwa nyotoria nduranyotoka Riu vendesu tondu kiaria mari wa macaragia ni wendo for validation. No wetha mundu love ni kaundu kangi bau o mundu experience yake ya love koguo ni nguona ta mwiritu njigwe bendecio tetha ici ngaigwa abawe na love no twekarakara kindu ta wiki igire wiki ithatu ngaigwa kana okona ungi kana you know there was always something missing iria nditamenyaga ni ndui. And then ngaigwa nitaka I want validation here, validation here, validation here. It was a whole confusion, a whole barricade of things aria mari baumbere. So no imagine nginya ta mwire tuye astikire no ndo addiction yake twaturaga turwaga no ndo ere tumange nona riu nguri hindi no wa wina njira igire haha ni wa oherwo ni aciari na ni makuhe chance ya gucoka KU ke economics rege but we waigwa thiini waku ndina mwitongi ndina undu ungi thiini wakwa ona tiga mwito ni ndendaga kumenya mundu atwikaga addict niki nona ni ndendaga anja so ngiamwa let me go to school thome maundu ma addiction and no ndakiendaga guteithia so I was torn in between theology and counseling psychology but I chose counseling psychology in the end na riria ndambiririe gwika counseling psychology ngiambia kuigwa yes this is me now actually that's it ndio tuikire therapist. It's okay, I am in a way, yeah. Ngiambia kuigwa this is me. Uyu niwe I'm finding my way. Uyu niwe Jeff uria ndiciragia niwe. You know. Retana riakwa. I found my purpose in short. So ndekaga in fact I was doing both of them at the same time. Yeah. Ino addiction counseling kando, counseling psychology kando. Na baba no anjuragia uraremirwo ni mo no kubota igire. But you see this time I'm not drinking, I'm not nini. I had support. Imagine nilimaliza 3 years later I had 2 real graduations. What? Yes. Rushema. Iria baba tokire, ndiaregire guka. Wera usuni ndarikirie. Dino gondomira mbiza. Ona icio ndetia nginya certificate hizo hata kushindania kama ni za ukweli zikusaidie na koroti ciama it's up to you. It's up to you tondu ningi menye at 25 years kwa ria mai ju ihure isi si yake riru da graduate now at 27 yes. How ndukire ju ihure au de muthuri mukuru so kwa by that time ndari nginya mubikanio koguo nginya no realize rĩu rĩ kaundu hitari gere maratura mabati mamenyere kwi handu uthaithagwo wi mwana but he handu kinyaga aciari magakwira it's up to you na tikumenwo tondu utukite burden makanoga suru ugakora ndurafuatwo riu tarigi muciari ciana no cicire ni freedom raheo but nile tunambwa you know what it's up to you now na tena gwikirio moko thank you Jane for that so ni ndokire
Nikafanya ile ngeka counseling psychology. Yes. Na addiction counseling. Ngeka nginya international certification, ngetweka international certified addiction professional. Graduation dire aria mokite maheni ni megwitikira guka ya ma. Utake mundu ndetaga. Twathiaga na my wife. Ndauma rehab. The following year ndahikanirie. Ucio mutumia ndaibatie kuhurwo salute. Ndimuvuragira muthenya. Etagwatia. Bansi. Bansi. Bansi wangeshi. Tondu ni njino tugutukania rugano rwaku kuu thiini ri. Rutha ici ri uhuthirite mahitia maku atia gutwika uteithio kuri society. Gwiciria that's the best way I can phrase it. Kana uhuthirite yo magwa maku, maturo maku, daka yaku, geshonoko gyaku, your reformation. Yeah. How did you realize that no mitwe? A way to help other people. A useful tool to the society. Yeah. Kindu kia mbere ndabotire ku discover ni ndo yatumire ngatwika addict. It was because of all the yari no ndo wa ruo ruru ndageragia kubitha kuma ndemoni na go 15. Koguo ni ndacokire kumenya ruo ni ruru tumaga andu magastrago na njobi mira na ke. Yani we mundu wanja we urona njobi urona bangi no mundu ucu thiini wake ena karuo. Either atarabota gukereithia kana guti mundu ungi arona. So through that ngerewa ruo na nimbotaga kuigua ruo rwa andu, nimbotaga gwikara na andu ndi makanjira ruo rwao na ngamatethia go process. Tondu njitikite unge process ruo rwaku, akili yaku ni smart enough gukwerekeza away from that pain. Tondu addiction yekaga atiriri, ni ruo rwaku runyitaga akili yaku rugakwira eko ruka determine ke future yaku na cieko ciaku. No ungerewa ruo ru no process, akili yaku ni kubota kugia na choice ya buri onge kana muturire waku. Yani ukalive muturire utaradeterminwo ni ruo rwaku. Ugu ni gundengiuga honestly. We tugicokai ni gutohota gututeithia kwira aciari na kumariria muikaranitie nginya na partner toto kuga ati no ciana cia secondary, primary na university na aria mararuta mawira nginya andu me thiini wa makambuni ni magucagie bangi ona muikarite na ukaigua no rundu imucuka muri agima na mwiwira ukire wira ndo no kautuika prefect wa andu aria angi ni guikara na partner yaku igwe ni ara abuse ndo imwe no ndurenda ku admit ati niguo ona sorry to say no uthie kurigitwo ni marigitari amwe na igwe muhera uigwe uyu dagitari ayugo peke yake. Yes, it's true. Na ni makubura to tutigetwe ati ona makorogo perfect. No ukauga okay njukiria digite he undu ahitana after all macio mangi no still ugakora andu nginyo tangicirio na ni mahuthagira kana they addicted ni marigitari gana tuigwete meuragite tukite addicted so many nginya counselors time. Yes, ahujia aigana so many so tugucoka tumenye dariri icio ungiambiria kumenya atia mundu ateithagite go process pain ni maundu mariku ngiona wone mundu ni ambirie gucenjia na tungimuteithia atia tondu turetha solution ona koroti solution ri counseling twiragwo ati uhe mundu solution A solution B acagure kana wigiririku kana one wigiririku tetigo yani umonie njira umonie this option ndina irigo haha na ndina ngwaci ciere ni njega niki wona kigugute kana tigo dada confirm kurwe no rare St Paul's niguona even ku mundu kumenya gwikara na ruo rwake no sitting gwikara ndina ruo rwaku na muturire waku nginya kumenya gwikarania nawe tiga riu gwikarania na andu ewe hiwe mwene ni urabata gwikarania nawe ungetigwa na toeo tatwire taru wigo wamboi A wamboi B no bote gwikarania na na mundu ta swimming within your storms. Yes, tugucoka giciki gia kiri mwiroreri ndugathi hanene. Feel at home. Mzae. Kinoma.
ugali na slap. Baadaye wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendagiria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Ino ni Winners Gardens Phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda iria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Migunda itu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda ino ri ina title O proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzai. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Mom, ucio ndĩraigua nĩ wama. Nĩkĩ wamũtigire? Nĩ kĩng'ũri wa gũtũma. Koguo no etikania na mũrũ wa nyina mũragani ũcio. gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ ũririkane gĩkĩ kana ĩno nĩ part 2 mũthenya wa ira no tũrarĩrwo haha na tũraroga part 1 ya rũgano rwa Jeff na feedback yaku gatũhe na njĩra nene mũno na mwĩroreri ĩno nĩyo reality o tũrona gatabarĩra twakũrehera njera-inĩ citũ twakũrehera andũ mena mawathe ukona matireremwo andũ hita rĩngĩ ũrakora nĩ morire realities of life iria andũ matendaga gwĩtĩkĩra na nĩcio ici tondũ nginya ta rĩngĩ tũngĩũrio haha research ya tabarĩra ĩno tũkwĩre nĩkĩ kĩũragaga andũ mũno ti mũrimũ nĩ amenyire mũrimũ no gwĩtigĩra andũ kũmenya gwĩtigĩra atĩ gwĩtĩkĩra nĩ mandĩ na mũrimũ ũyũ athiĩ agethe ũrigitani iyo ndio inakuanga shida so Jeff nĩtĩkĩrĩte kwaria agacoka ruo rwake na ndaka yake akarutwara cukuru aka graduate na ruo ateithagia andũ arĩa angĩ watũra nĩ gũtũteithia kũmenya gũ process ruo no re mũndũ angĩambĩrĩria kũmenya mũndũ menake mũirĩtu kana mwanake mũtumia kana mũthuri nĩ arambia kũhũthĩra drugs nyambĩrĩrie na gũ process ruo kana ciothe nĩ irateithia kanyambĩrĩrie na ũngĩmenya atĩ mũndũ nĩ arahũthĩra maybe drugs kana alcohol na ndarabũthagĩra nyambĩrĩrie na bau it is okay so number 1 behavior change mũndũ ũyũ ararĩ available
kandi na partner maybe one partner arari available partner ne aukenagia muno we ona Bible ikiugite utire mundu tendete kwendo mundu uyu arari mundu available then all of a sudden ugakora availability icio ni anyiba na tekate arathi ati kiria sina jina mzuri ya kusema tekarathi umaramari for lack of a better word no neurona time ira spend nawe ni la reduce ni la isolate, so that's number 1. Number 2, which is more obvious, no wigwe muruke kwi tajo ine nungaga tobacco products ni nunga ona thigara mundu akigucia ni kununga bangi ni unungaga ona mundu ageka ati to marashie at some point koro muthenya ari riganirwa kana koro muthenya uri mukoro kuri ageko ndogo so dangehitha forever forever. Number 3, temperament ni senjagia buria mundu arahanduraga emotion ciake ugakora uyu ni mundu ari calm ringi ni ambiriria marakara, and mind you science is ndirakube ni nginya science cia mental health. Remember, addiction is also mental health. Mental health. That is number 3. Number 4, finances. We kundu besa irathi utaramenya na itirathi agatene koguo nikio nginya mathia makambiriria kwendia indo cia nyumba ni tondu menye the moment reu addiction ya take over, akili yaku etuaga the drug a friend and everybody else who's coming between it an enemy. Koguo ikuonagia giki nikio kia bata ona TV terea wamiona wira taramisuva bole tondo abole ratuma wigwe wega ukono ahika kuona uria ndagitari ke kungenia maita mekana so for ni besa wakora ni rathi kundu ngurani ongienda kumenya kana thina ni ratwika extreme kwi mundu ugakora mundu uyu tene ari mundu careful tari undangi atwarire ngari emurevi ki riu urakora nginya ndaramaka ni kuthi anyuo tuko mugima nenuke ni are put in danger one muri umenye riu kiongo ni kirathi nona and kendo kianga tatandatu gimenya ungienda kumenya mundu ruthiara tamake athiania nao wona athiania na andu ma drugs tiga kuga wako karama vunje kakivunje kegitarathira so kendo kia gatandatu ni friends kana andu aria hihi arakithi namo na ninge kugite uboro wa secrecy. I think those are the things ungetumira kumenya something is wrong na mundu toyo ndendaga gukorwa na confrontation tondo the moment wa confront mundu instinct itu tari ungingora boni confront onjoria gataiga kandira rutire ko ngwamberia gukuria ranjoria tao ado ha simply gore dragurire hana nona simply so ongethi ku confront mundu ambagera gatweka defensive. So maundu taya wendaga number 1 ukamoya na a lot of compassion. Ndoka confuse compassion ina ku advocate gutetera ni kugeria kuona mundu uyu ukamwira ithogania ni ndikwendete na ni wikaga maundu mega no hihi ni ndirona kaundu gaka ureka na ni njui ni karagukenia no hihi guku mucie this is how and how we are suffering kwegu ungienda ngutethie ucenjie don't make it about you, make it about us, them, the person who is suffering.
ukamwira hihi kwi undu ungienda ngwikire ungibota gugutethia utige nona tondu tukoragwa in control of only two things meciria maku na cieko ciaku kunywa kwa mundu uria kana gutumira gwake kwa drugs is not in your control ona ngimwera kiboko ona ngimwitira 50 Thank you Jeff. Thank you for having me. Na mamu wanyu arathimwo eku mwetha kwa Janet Wanjiru githinji kana Janet wa Murigo nyina wa murimi eko munye kuria gwitu Kirinyaga ni kwari. Now she can be proud of you. She is very proud. Rimwe ona cieko icimekire mena baba kunjobera. It's not even about rehab. Tate wendo. No, in those I've been sober 8 years. Wote musiari wakwa no amwe anandirikania buria ndekaga. Ni nyonde maririkanagia. Maririkana. Yes ni araririkana. No. Rune ruo rwake andiruna. Yes ni nyonda amwikirire ruo. No. Already ni ruo. Isaiah 43. Tiga igushoka kuririkana maundu maria matene. Amu maria ndina mo maingi meru ni mo ndimubangiire. We ino tafarira ikoragwo all in one. Ena siasa thiini, ena kuhunjia thiini, ena agriculture, ena biashara, ena it is all in one. Koguo haha niho tuhonagira na nikyo tukwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Thibitari no itu ndiri marihi aca ubatara gukunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa View Sasa tarĩu ũguo nĩ gũkora tabarĩra ĩno thĩinĩ wa YouTube, Facebook wahota na channel ziri ingĩ ciothe gũtũkinyĩra handũ-inĩ ha timu yothe ya ndagĩtarĩ Jeff. Thank you Jeff na Josiah nĩ tondũ wa gũtũonithania nawe Ndiritu ũrĩa twĩkaga nake mazoezi na mwĩroreri nĩ tondũ wa gũthoma. Nĩ ngwĩhoka nĩ waruta merĩ matatũ orona ni he maũndũ ndaruta na no tũhote gũteithania. God bless you. Bye bye. Your Fanikisha journey with Equity today. Feel at home. Mzae, Kinoma. ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Kũringana na ũtaaramu ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ harĩ andũ 10 mũndũ ũmwe ena thĩna wa meciria,
na nĩ gũcoka gũgatuĩka atĩ harĩ andũ ana arĩa mathiaga thibitarĩ maybe kũrorwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ yothe. Mũndũ ũmwe nĩ akoragwo na thĩna wa ũhoro ũyũ wa ũgima wa meciria. Hĩndĩ ĩrĩa njĩra ya gũthiĩ gwetha ũteithio wĩigĩrĩrĩkĩire ũhoro wa ũgima wa meciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora ndarakoma ũrĩa rĩngĩ arakomaga. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyaga maũndũ marĩa arekaga rĩngĩ nĩ ta wĩra, wakora ũhoro wake wa productivity kana ũrĩa arutaga wĩra, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ wambia gũthiĩ thĩ, na ena marakara mataramenyeka mahana atĩa ona wĩra-inĩ ũcio kana one na mũciĩ kwao, na agakoragwo nginya tũmaũndũ tũrĩa arendete mũno twa kwĩĩkĩra rĩngĩ ta gũthiĩ salon kana ona gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ekaga ndarenda gũtigi, na kwĩ andũ makinyaga nginya makambia kwĩeherania kũrĩ andũ angĩ. Na nĩ wega mũno twĩtĩkĩre atĩ harĩa tũkinyĩte no mũhaka tuoye ũhoro ũyũ na njĩra nene, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũra affect maũndũ-inĩ maingĩ. Tarora Otugi wa kurea unyingeheire. Tarora Niugegagia ngoro yako muthenya. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*281# na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwainĩ. The tragic fire was an act of arson. The Directorate of Criminal Investigations is currently holding and questioning 8 learners. Twana gũikio ngono thuthuria-inĩ wa mwaki wa thukuru wa utumishi. Aciari gũtarĩria kĩgirĩko kĩao magĩetha ciana ciao thukuru-inĩ wa utumishi. Na rĩendekithia rĩa waki wa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a Ebola mwena wa Laikipia gũtetio.